Thoko ya indo ũretwo Cikũ na ti atĩ nĩ thiri, nĩ aragĩ trend mũno tondũ arakinyire China, rĩu aramwĩra ngirathi ĩno nĩgũkũrehera na ciringi 2, tondũ gũkũ ibeti indo ciothe. Koguo nĩ arehete waragania hihi ũkoragwo wĩ hihi ũhithanĩtio nĩ andũ a biacara. Ngoria atĩ, and I want to look at it from the technology angle, globalization ĩno nĩ ĩkũrehe mogarũrũku matiganĩte. Andũ a biacara nini nĩ meharĩrĩirie kana mũndũ ekwĩka atĩa nĩgetha atwarane na mahinda maya ma technology? Technology ũndũ ũmwe yũkĩte ĩgeka mũno mũno makĩria nĩ kũ disrupt kĩndũ twĩtaga value chain. Value chain ĩthiaga atĩrĩrĩ, mwene kĩndũ gĩkĩ rĩ, nĩwe wa nĩ niĩ nda produce, nĩ niĩ manufacturer, nĩ ndathondeka thimũ ĩno kana nĩ ndathondeka iratũ ici. Cingĩgakinyĩra mũgũri rĩ, cikũgerera kũ? Cigũka cigũrwo nĩ mũndũ harĩ niĩ, eke shipping, akinyie harĩa aigĩte nduka yake. Akinyie harĩa aigĩte nduka yake, akombore nyũmba acige kuo, hihi ambie na warehouse, ambe acige warehouse-inĩ, acoke akorwo na a retail outlet kana nduka. Rĩu arĩgĩraga ciriumaga, ciriũkaga na meri, ikaigwo warehouse, akagĩra warehouse-inĩ, akarehe nduka-inĩ yake. Arehe nduka-inĩ yake, agũri eke advertising, auge nduka ĩ haha, ekĩre ibaũ, agathĩrĩrie marendio-inĩ kana billboards-inĩ, nĩgetha agũri mamenye haha nĩho akoragwo, moke macioe, rĩu marĩhe, akorwo nĩ eka nĩ endia na ona baida yake. Rĩu technology ũrĩa ĩkĩte, ĩ disruptĩte value chain, ĩkeheria andũ aya makoragwo gatagatĩ wa value chain. Middlemen. Ĩkaiga no ĩgũtware direct we wĩ mũgũri, ĩkweherie kwĩ retailer, ĩkweherie kwĩ wholesaler, ĩkweherie kwĩ andũ acio othe me gatagatĩ-inĩ, logistics, ĩkũrute we mũgũri, ĩgũtware direct kwĩ manufacturer, ũkorwo ũkĩgũrĩra kuma kwĩ manufacturer. Koguo hihi mũndũ ũrĩa ũgũkorwo e involved gatagatĩ kau no ũrĩa ũgũkorwo agĩka Ũgũkũrehera. shipping, akĩrehe. Koguo rĩ, the implication ya ũguo rĩ, nĩ atĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩgũkinyĩra mũgũri kana customer na bei ĩ thĩ. No gĩakinyĩra customer na bei ĩ thĩ rĩ, andũ aya mararĩ gatagatĩ-inĩ rĩ, Nĩ nĩ harĩ mekũhũta. No rĩu reality ya technology rĩ, nĩ atĩ technology yũkĩte ĩka bridge that gap, the value chain gap. Ya bridge that gap, tũtingĩhota kũrũa na technology, na mũndũ ũrĩa ũkũhota gwĩbanga nĩ mũndũ ũrĩa ũkũhota gwĩka adaptation, kũ-adapt na technology ũrĩa ĩhana, nĩgetha rĩrĩ ũhũthĩre technology ĩno gwĩka marketing yaku, ũhũthĩre technology ĩno gwĩ connect na as many buyers as possible, nĩgetha ũhote gũ push volumes, nĩgetha ona wendia bei ĩ thĩ rĩ, wendie indo nyingĩ. Koguo onokorwo no kanini kanini rĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩona. Na mũgũri rĩ, kana consumer rĩ, consumer interest yake nĩ ahote kuona kĩndũ kĩega na bei ya thĩ. Ya, njega. Koguo consumer ndegũtiga mũndũ ũyũ ũrendia raithi oke kũrĩ we nĩgetha akũgũrĩre. Agũkenie. Ndegũgũkenia. Kĩrĩa arenda nĩ kũrũmĩrĩra ciringi yake, nĩ gũbuata ciringi yake na kuona harĩa ekuona value ĩrĩa arenda na bei ĩrĩa ĩ thĩ makĩria. Koguo biacara no nginya either you adapt or you or will you're be pushed out. You shape up or you ship Ship out. Out. Wow, okay. Koguo haha hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ ũikare rĩu ũmenye ũrĩa ũkwĩgariũra. No nginya wĩikare ũmenye ũrĩa ũkwĩgariũra. Hatirĩ na option ĩngĩ. Na ngakiuga atĩrĩrĩ, ona kĩndũ kĩrĩa the biggest value tũngĩhota kũrehe eventually, nĩ tũngĩhota indo icio, angĩkorwo ũraria ũhoro wa indo iria tũrutaga China, tũrutaga kũrĩa kũngĩ, tũngĩhota tũcimanufacture gũkũ Oh rĩ, God. tũngĩhota rĩu tũcithondekere gũkũ rĩ, tũitware direct kwĩ the market rĩ, no tũkorwo tweheretie na no tũkorwo tũ creatĩte employment, no tũkorwo tũgĩkũria our economy, no tũkorwo tũkĩeheria ũhoro wa deficit of trade, tondũ nĩ tũkoragwo tũkĩ import mũno gũkĩra ũrĩa tũra export. Which is a problem. It's a problem ya capitalism kana tũgĩthoma maũndũ ma development, we nĩ ũhoro wa capitalism, ũrĩa twakĩreheirwo maũndũ ma tũkĩonio gwĩthondekera indo ti kwega, maũndũ marĩa tuwe, you know that. But it's na nĩ njũĩ of course nĩ ũkoragwo wĩ maũndũ-inĩ ma ũteti kidogo. It begs the question of nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa ke ndĩmete arĩa nini tũkugaga na kĩhumo no tũmaikie nja, ithuĩ tũgĩtigwo tũrĩ aingĩ, matiendaga kuona. Ta rĩu rĩ, arĩa ma importaga, of course nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno kĩgunĩkaga, but why not tũthondeke mĩtaratara gũkũ twĩthondekagĩre indo? Twĩna mĩaka igana kuma twaheo wĩyathi, ona nĩ yariganĩire. 60. Exactly. Why don't we have iganda gũkũ? Nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ maritũhe? It's a sad situation. Ta rĩu andũ arĩa me fashion industry, nĩ njũĩ, nĩ tondũ niĩ of course airĩtu tũkĩrĩa kĩringwo, ũkona nguo iria ithondekagĩrwo gũkũ, thogora wacio is very high, maybe even to the common mwananchi ũrĩa ũngĩenda na gũteithĩrĩria biacara. No mwaria na mũndũ ũcio agakwĩra the cost of production, nĩgetha ahote gũcokia mbeca ciakwa rĩ, no nginya nyendio, tondũ kila kĩndũ nĩ ũgwĩthũa mũtwe igwe tũkũgũrũka. Ngwĩciria rĩrĩa waria ũguo, nonsense, rĩu twahutia maũndũ megiĩ economy na reality ya economy ĩho na the cost of production. No njuge atĩrĩrĩ, ona reality ya economy ĩhana ũguo, tondũ rĩu rĩmwe nĩ tũrekora nĩ tũraremwo nĩ gũ-compete na andũ arĩa nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩngĩkĩrwo nĩ thirikari ya kũrehe thĩ the cost of production. Na mĩtaratara ĩyo, among them nĩ kũgũithia the cost of energy ĩrĩa ĩ igũrũ mũno, kũ reduce regulations iria thirikari ĩkoragwo ĩkĩrĩire ahũri biacara. Ũngĩthikĩrĩria ona warie na ahũri biacara aingĩ rĩu, nĩ ũkũigua marĩ ona frustrations nĩ ũndũ wa regulations iria kaingĩ na kaingĩ maragerera. Licenses. Ũhoro wa licensing iria mararĩha, imwe igakorwo nĩ punitive, nĩ iramahinyĩrĩria. Ũhoro wa levies iria marachanjwo, ũkaigua kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Ũhoro wa nginya rĩrĩa mũndũ andĩkĩte andũ, rĩu nĩ ũrabatara ũmũrĩhĩre housing fund na maũndũ macio Chief. mothe. Kwĩna maũndũ megiĩ economy marĩa mata, tondũ biacara rĩ, ĩkoragwo ĩkĩoperatĩra an environment, ndĩ operataga in isolation. Na one of the environment ĩtagwo political, legal, social, Socio. economic Yeah, na technical. Na Ĩkoragwo na ĩkĩ? technological. Ĩkoragwo maitũ ciĩtaga atĩa? Ĩtagwo pestel. Pestel. Yeah, Pestel. ĩtagwo pestel. Rĩu thĩinĩ wa pestel rĩ, he maũndũ mangĩhinyĩrĩria biacara politically. No biacara no ikorwo cihinyĩrĩrie nĩ ũndũ wa policies cia thirikari, regulation wise. Ũkaigua ta rĩu nĩ tũgĩkoretwo tũkĩigua ũhoro wa atĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ prohibited, ndũngĩ produce, no nginya ũbatare a special license, kana ndũngĩkũria, na he mbirũ ĩraigaga ndũngĩkũria mũmera ũyũ haha I know. na maũndũ ta macio. Koguo rĩ, biacara ĩkoragwo ĩkĩoperate in that environment, na rĩu that is the reality of the economy. No rĩu mũhũri biacara ona ategwĩciria mũno rĩ, kũgerera guidance no ũkorwo ũkĩhota kũrora, given my circumstances, what can I Nĩ do? atĩa ingĩka? Ah, ndĩ haha rĩ, nĩ atĩa ingĩka angĩkorwo ndingĩhota, tũtingĩhota gũ compete na arĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ production ya technological equipment, digital equipment, no tũhote gũ compete nao ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrĩma irio na maũndũ ta macio. Koguo no tũrore maũndũ marĩa economically maratũ favor na tũ align biacara citũ na maũndũ marĩa maratũ favor economically. Okay, alright. Nĩ tũkĩrĩkirie kĩũria kĩa mũthia rĩ, mũndũ ũtaingĩrĩte biacara-inĩ rĩ, ũreciria ena mbeca ciake, nĩ anyitĩrĩire, hihi ena idea ya biacara ĩrĩa ĩngĩenda gwĩka nĩ ũndũ wa hihi passion, ndahotete kũrika na njĩra ndikĩru arore anga thoko ĩhana atĩa na kĩ. From a mũndũ ta business organizational developer, nĩ mũteithagĩrĩria andũ aya nĩgetha ũkĩingĩra ũkamenya ndanjĩrĩria haha na ngũthiĩ ũũ? Non-CZ, biacara yothe kana entrepreneurship, na nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩsetaga apart entrepreneurs na andũ arĩa angĩ, nĩ ability to take risk. Biacara yothe nĩ risk, tondũ nĩ kĩgĩna gĩaku ũkoragwo ũgĩtwara, ũkaigĩrĩra, ndũĩ kana nĩ gĩgacoka kana nĩ kũhĩa. Na andũ aingĩ manahĩa, na andũ aingĩ magakorwo na guoya wa kũgeria biacara rĩngĩ. Rĩu ũkaigua mũndũ nĩ aiga, reke, I will be safer in employment, employment. Njikare thĩinĩ wa employment-inĩ. Koguo biacara nĩ risk, but risk ĩno rĩ, no ĩkorwo ĩ mitigated, no ĩhote, no ĩgerie kũnyihanyihio Kũnyihanyihio. na gwĩka analysis na gwĩka training na gwĩka study na kũrora atĩrĩrĩ, tiga kũigĩrĩra mbeca ciaku biacara-inĩ o ũguo. Geria gwĩciria, geria kũrora nĩkĩ kĩra nĩkĩ, geria gwĩka study, geria kũ analyze maũndũ maya, geria kũrora kana kĩrĩa ũrenda kwendia kĩ in demand market, nĩ kĩndũ ĩrabatara. Geria gwĩka maũndũ macio mothe, geria gwĩka SWOT analysis. No kaingĩ njuge atĩrĩrĩ, andũ aya metagwo entrepreneurs kaingĩ matũ he kĩndũ kĩmadrivaga gĩtagwo the gut instinct. Kaũndũ kau Atĩ he handũ kanathiĩ. Akoragwo athiĩte ũguo akona kamweke na ndũngĩmũrũgamia. Koguo tũtikũ discourage the gut instinct ya entrepreneurs, tondũ nĩcio cihotaga andũ nginya kũrĩa hihi ataaramu manauga gũtirĩ possible. Ũkona entrepreneur na, Nĩ na apenya. passion na drive ĩrĩa arĩ nayo nĩ oka nĩ apenya. Koguo reke njuge atĩrĩrĩ, in summary, atĩ nĩ risk. You can try and calculate the risk. You can count your costs before you decide to go into entrepreneurship. Wow, tũngĩkuona kũ tũngĩgũbatara? Mũno mũno no ũheane hihi namba ya thimũ. True, true. Nĩ 0726 370 175. Mũndũ o wothe no twaranĩrie na no tũkorwo tũgĩteithĩrĩria kũrora biacara iria twĩ nacio na tũgerie gũkũria. Na reke njuge entrepreneurs nĩ andũ very special thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ andũ special mũno thĩinĩ wa economy itũ, tondũ nĩo magenerataga ũtonga, nĩo marehaga ũtonga wa bũrũri, nĩo matũheaga mawĩra. Koguo nĩ andũ tũkwenda tũ encourage mũno, tũthiĩ tũkĩmasapotaga, ona thirikari itũ ĩthiĩ ĩkĩre policies iria cigũteithĩrĩria kũmanyitĩrĩra. Biacara citũ gũkũra. Thank you. Thank you mũno. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Hoswell Kinuthia. Tũkĩrĩkĩrĩria ikereka rĩu nĩ wakĩigua icio nĩ ciĩgiĩ biacara. Of course itikĩhinyaga, no wĩ hau wĩna rĩciria ũngĩenda gũkũra. Tũguo waigua nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo risk, na no ĩkorwo ĩkĩnyihanyihio nĩgetha biacara ici cihote gũkorwo ikĩandandũka. Tũgũkorwo tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, tũkwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo education policies, kana kũigithia thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo policy cia gĩthomo, angĩkorwo nĩ mwana waku, tondũ angĩkorwo he kĩũndũ gĩkoragwo kĩna wagagu itamenyekete wega nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo education policies. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Alfred Mathu, na no gũkũnengeria cekeri harĩ thĩinĩ wa *317#. Twĩkĩre between 70 to 1000 Kenyan shillings, ũcagũre between box number 1 to box number 5, ũcoke ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra mbeca icio irĩ hau thĩinĩ. Ririkana.